Murwa maituna Kuhingwo kwa mathukuru mamwe ma secondary gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni murigo kuithitio kamiti ya kwendeka arutani wira TSC gukirikana ndikoretwo igituma arutani anene mathukuru-ini maya gitonga wa Wanjohi. Kuringana na mubunge Gacoki Gitari, kwa ihinda ria mwaka umwe mamwe ma mathukuru gicigo-ini giki makoretwo matari na arutani anene, na kwa muhiano thukuru wa secondary wa Kiamaina uria riu aciari mambiriire guthamia arutwo. One of the things ndengenda kuga thukuru angore tra perform mwalimu ndangeringererio muciari ndangeringererio kuria gutwara mwalimu nenje kona directive ya kuma gwe PS ya kuga ciana cia boarding cia day school itegetegerio kuthie boarding no ndigwicia ni nyamu enge effectika. Gitari augite ona maumirira moru igerano-ini mathukuru-ini maya ni macongiririe arutwo guthamira mathukuru-ini mangi, kuona aciari matigetekera gutiga ciana ciao mathukuru-ini gutari na urugamiri mwega. Ni undu ngithie cukuru ta Kara-ini, uthie cukuru ta Kiaritha, uthie cukuru ta Kirimunge, uthie cukuru ta Kiamutwira, uthie cukuru ta Thaita, ciina population nene muno ni undu wa performance nayo TSC igakorwo ni igite arimu no riu kwa perform andu aya maka prefer kuthii kuu. Gitari ni okiririe TSC akiuga ni ekoretwo ikiruta arutani mathukuru-ini ma Kirinyaga na kumatwara kundu kungi, na Kirinyaga ikarehera arutani aria maregetwo kuria marathomithagia kumana na maumirira moru, akiuga ino ni ndeto ategwitikira. Na ninjue kwina mathina na gutire principal ya okire ona ndana ikara tena menya akithi koguo nituroria TSC matige kurekereria mathukuru ma guku gwitu makorwo no kumarathie mathiete nathi ni muronire muthenya uria ungikinya TSC uyu makienda guturetera andu maregetwo kundu national school cia guku gwitu na ucio ni muvango wa kuwithia national school cia gwitu na ngera TSC Kirinyaga is not a dumping ground ya kurete arimu aria marege kundu kungi. No na kuri uguo Gitari ni atugiritie maumira mega hari mathukuru maria arutwo mainukaga o muthenya gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati. Day school ta Kiamutwira na performance wega, Kirimunge na performance wega, day school ta Kiaritha na performance wega, ithiete muraini uguo ona thukuru ta Ngaru na performance wega. Koguo nikio turuga atiriri tuige record itu na gutigakorwo na mundu na agenda ya guka kuthukia kithomo na guturetere andu maregetwo kuria mararutwo. Koguo turere TSC Gitari ni anyitite baru watho wa kurana na iko cia huromwe, akiuga uyu ni undu wageire kuhukio kuona ni mugaru na unduire na witikio wa bururi. Inauguration ya Keira ni araugire ati watho wa LGBTQ gutikiro ta kiu arauga oi kuria andu metago andurume na atumia na gutikindu kingi kuguti vandu va kurete ciange mau gatagati koguo arauga na mekubutukio watho wa kubania andu acio kuu na no nyende ona guku Kenya we take cue ya uria America marekite niketha ciana citu ikorwo itekugerera maundu macio. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati, njitagwo Wainaina wa Kiarie.